Nidamugeithia muno andu a Ngai kwa ritwa njitagwo Mwangi wa Gicira ngikurehera tabarira ya Rwiga rwa Mana kuma mandiko-ini ma Ngai. Umuthi renda kwaria horo wa riri Ngai wa andu aria ahuthu. Ni kuri maundu thiini wa muturire matugitagira hinya. No ukorwo wi murathime na mathomo, no athi mathako-ini ukaga hinya. No ukorwo wi mundu wa mathako, no athi mathomo-ini ukaga hinya. Tondu ti kundu guothe kwa miturire tuhotaga kugia na hinya. O mundu ni ari undu uria hinya waguo. Uguo no taguo ni kuri maundu mamwe tuciuthagira thiini wa miturire na tukona tuhinyikiriire, tukarigwo tukaumirira ku, tukarigwo Ngai angituteithia atia. Rĩera gukuririkania rugano rwa Mwathani Jesu aciarirwo itura rietagwo Nazarethi. Andu moranagia atiriri, niki kiega kingiuma Nazarethi? Kari o gatura kanyinyi, gatiari ngumo, gatiari igweta, gatiari utonga, ona gutiri andu wa bata maikaraga Nazarethi. No itura riria riariganiire tondu ni kuri Ngai wa andu aria ahuthu, Ngai akiria bararia na rigituika itura ria kuririkanwo. Mandiko mekuga atiriri, andu makenja gwita Jesu Jesu wa Nazarethi tondu tutungatagira Ngai wa andu aria ahuthu. Ni horaigwo wi muhuthu muthenya wa umuthi? Ni undu uriku ukwagiire hinya? Ni horaigwa toratorio ukarigwo kana no utobore? Ndenda gukwira atiriri, ni kuri Ngai wa andu aria ahuthu. Ni kuri Ngai urutaga athini rukugo-ini rwa thi agatuma maikaranie na nene. Ni kuri Ngai ugaruraga mathabu ma miturire itu, aria mari thutha magoka mbere. Ndugeteanirie, ndukemene, ona ndukaigue ta Ngai atakwendete. Ni kuri Ngai uririkanaga aria ahuthu, na haria uri muthenya wa umuthi tiho gakorwo rucio. Ngai akurathime na gwike wega.